Mathayo Rogocio wa mĩrongo ĩrĩ na ithano kĩambĩrĩria kamũhari ka ikũmi na inya. Injili ũrĩa yandĩkirwo nĩ Mathayo Rogocio wa mĩrongo ĩrĩ na ithano kĩambĩrĩria kamũhari ka ikũmi na inya. Nĩ ũndũ gũkahana tarĩ ta mũndũ mathiaga ũgeni agĩĩta ngombo ciake, agĩcina indo ciake, akĩne imwe yacio taranda ithano, na ĩngĩ taranda igĩrĩ, na ĩngĩ taranda ĩmwe, o ngombo kũringana na ũhoti wayo. Agĩgĩthiĩ ũgeni, na kahinda o kau rĩrĩa yaneirwo taranda ithano, ĩgĩthiĩ ĩkĩonjorithia nacio ĩkĩona ingĩ ithano. Nayo ĩrĩa yaneirwo igĩrĩ ĩgĩka o ta ũguo, ĩkĩona ingĩ igĩrĩ. No ĩrĩa yaneirwo ĩmwe ĩgĩthiĩ ĩkĩenja thĩ, ĩkĩhitha mbia cia mwathani wayo. Na rĩrĩ, matukũ maingĩ mathira, mwathani wa ngombo icio akĩinũka gwake mũciĩ, agĩciĩta iheane ũhoro wa mbia ciake. Na ĩrĩa yaneirwo taranda ithano ĩgĩũka ĩkiuga, mwathani nĩ waneire taranda ithano, atĩrĩrĩ, nĩ nyumithĩtie taranda ingĩ ithano. Nake mwathani wayo akĩmĩĩra, nĩ wĩkĩte wega ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Nĩ wĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩ ngũgũtua mwathani wa indo nyingĩ. Tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda igĩrĩ, o nayo ĩgĩũka ĩkĩmwĩra mwathani, nĩ waneire taranda igĩrĩ, atĩrĩ, nĩ nyumithĩtie taranda ingĩ igĩrĩ. Nake mwathani wayo akĩmĩĩra, nĩ wĩkĩte wega ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Nĩ wĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ. Tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda ĩmwe ĩgĩũka kũrĩ we ĩkĩmwĩra, mwathani, nĩ ndakũũĩ atĩ wee nĩ mũndũ mwĩĩ, ũgetha kũrĩa ũtahandĩte na ũgacokereria kũrĩa ũtahumbĩire. Ngĩgĩtigĩra ngĩthiĩ ngĩhitha taranda yaku thĩ, atĩrĩ, ĩno nĩyo ĩrĩa yaku ndagũcokeria. Nowe mwathani wayo agĩcokia akĩmĩĩra atĩrĩ, ngombo ĩno njũru na ngũũtani, nĩ woĩ atĩ ndĩngĩethaga kũrĩa itahandĩte na ngacokereria kũrĩa itahumbĩire. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũiga mbia ciakwa kũrĩ andũ arĩa monjorithagia mbia. Na ndacoka-rĩ, nĩ ingĩacokeirio mbeca ciakwa o na umithio wacio. Nĩ ũndũ ũcio ũtunyei taranda ĩyo na mũhe ũrĩa wĩna taranda iria 10. Nĩgũkorwo mũndũ o wothe wĩna indo nĩwe ũkaheo na akĩrĩrĩrio, no ũrĩa ũtarĩ na indo nĩagatunywo o na kĩrĩa arĩ nakĩo. Nayo ngombo ĩyo ĩtarĩ bata mũmĩikie na kũu nja kwĩna nduma. Kũu nĩkuo ũkagĩa kĩrĩro na kũharagania magego. Injili ya mwathani Jesũ no ĩrathiĩ na mbere.
thĩinĩ wa Pasaka. Ningĩ tũkorwo teji citũ ĩgagwo ihinda-inĩ stensa ya mbere kana ya kerĩ ndĩngi ya tano. Matanya ma ngoro yake Mwathani ureke makinyanire o uria matariĩ. Ningĩ Mwathani twakũhoya nĩ ũndũ wa mawĩra mao ũmarathimage no matheremagie. Ningĩ Mwathani riumagarĩro rĩao na ihũthũkĩro rĩao gũkorwo gwaku ho nĩguo twakũhoya, nĩgetha guoko gwaku Ngai gũikaraga igũrũ rĩao ũkĩmarathima ona ũkamagitĩra na ũkamamenyerera. Na rĩu nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Oh
turamenda harĩ yoko wakiarĩrwo Novemba mweri ĩmwe igĩrĩ nginyagia mũico wayo karibu hapa ũrĩa mwĩkaga ũguo tũgwĩka ona rĩu rĩu tũtũragarũrĩra tondũ ĩria ihinda rĩgũku yothe ita Kaitĩ twakũgatha na nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku iria watũmire igĩe gũkũ thĩ ihinda ta rĩrĩ rĩa mweri ũyũ wa Novemba, na ngatho Ngai nĩ ũndũ wa matukũ marĩa ũmahete ma gũtũũra. We Ngai ũtwĩraga ũtuonaga rũhĩ-inĩ rwaku, onamo matukũ marĩa tũhete ũmonaga rũhĩ-inĩ rwaku, na we nĩwe ũtũmaga gũgakĩa na gũgatuka, na we Mwathani nĩwe ũrathimaga mũndũ. Ithuĩ tũtirĩ hinya ona mũnyinyi wa gũkoma na gũkĩra, ona kana gwĩtwara na magũrũ, ona kana wa kwaria ona kuona, ona kana kũigua, no we Ngai nĩwe ũtũhotithagia gwĩka ũguo, na nĩwe ũhotithĩtie ndungata ici ciaku kuma rĩrĩa maciarirwo kũgerera maũndũ-inĩ macio, ũkamarathima na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Amwe ũkamahe family, ũkamahe athuri, arĩa angĩ ũkamahe atumia, na arĩa angĩ ũkamahe ciana, na arĩa angĩ ũkamarathima na njĩra itiganĩte. Ngai nĩtwakũgatha, rĩu Mwathani twakũhoya nĩ ũndũ wao, ihinda rĩrĩ rĩa birthday yao, Mwathani woe o ũmwe wao moko-inĩ maku, wĩtĩkĩre kũmaikaria na kũmatũũria o mũndũ matukũ maingĩ, mamenyagĩrĩra ũkĩmagitagĩra, na ũtũme matũũre marĩ aku nginya rĩrĩa mĩoyo yao ĩgathira gũkũ thĩ. Nakĩo kĩheo gĩkĩ o mũndũ wao aheana na ekũheana, Ngai wĩtĩkĩre gũkĩiyũkia na gũkĩamũkĩra moko-inĩ maku arĩ ngatho cia gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ũmaigĩte na ũmaikarĩtie. Ngai nĩtwakũgatha, nĩtwagũcokeria ngatho, oya iheo icio na ũcirathime na ũcitume wĩra-inĩ waku, na Mwathani ũmarathimage na ũmaikaragie, na nĩtũgakena mũno o mũno mwaka wa 2022 andũ aya tũkĩmona rĩngĩ na tũkĩmahoera, ona tũkĩmona magĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũmahe another year. Mwathani kĩmagitĩre, mamenyerere maũndũ-inĩ mothe, kĩrathimo gĩaku kĩgĩe hamwe nao o hamwe na mĩciĩ yao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rĩu arabu nĩko kaĩ mũndũ eka atĩ ariye arĩa ũkwenda ũrute kahora rorega kũigana nĩ igũrũ matungi kau nĩko gaku nĩko watigĩrio. Rĩu kĩrathimwo nĩ Ngai na mũndũ wega nĩ Ngai, nĩ wega nĩ kũmũrehe atairai
Makĩrĩkia gwĩka ũguo, tũthiĩ ĩyo maũndũ ma mũciĩ. Maũndũ ma mũciĩ. Nikudenyawamu elidano sani meroka kwa beria da inya
nuthu. Arĩ na kĩmenyithia kiumĩte kũrĩa Kapete, kũrĩa andũ arĩa makoretwo mehotete na njĩra citiganĩte, able different, disabled kana able differently, yandĩkĩtwo na Gĩthũngũ na kĩrĩ na maũndũ maingĩ. Gwĩkĩra notice harĩa notice board-inĩ, mũkiuma mũthiĩ mũgĩthomaga, no nĩ maratĩra atĩ mweri 2 na mweri 3 nĩ gũgakorwo na andũ gũkorwo magĩthuthurio kĩrĩa disability, na gũkorwo na celebrations ici nĩ cia mwanya, nĩ gũkorwo nĩ cia UN, cigakorwo cirĩ kũu Kĩbĩcĩkũ primary school ground ĩna Wangigĩ, na nĩ tondũ kĩna maũndũ maingĩ gũgĩkĩra harĩa notice board-inĩ nĩgetha gĩkinye na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Harĩ na imenyithia ciĩkuo citiganĩte. Family ya Virginia Wambũi Gĩthuku nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Peter Ndongo Wambũi kĩrĩa kĩonekire aramithia mweri 25. Nĩ maronia tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya gũthiĩ kwao mũciĩ thaa 9 kwao nĩ Mbũkũi gũthiĩ na kanitha na St. Peter Orthodox Church. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano mweri 1. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩngĩ family ya Robert Kamau Gatũra na Kamau wa Wangari nĩ maratũmenyithia gĩkuũ gĩa baba wao Robert Kamau Gatũra kĩrĩa kĩonekire mweri 24. Maronia tũnyitanĩre nao gĩthomo kwao mũciĩ thaa 9 kũrĩa Bosha Road. Mathiko nĩ mweri 1 mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 5 kwao mũciĩ. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa Ernest Ndũng'ũ Mũkuria kwao nĩ Mũkũi hakuhĩ na St. Tito Orthodox kwa Mũkuria. Nĩ maronia tũnyitanĩre nao ũmũthĩ mahoya thaa 9 kwao mũciĩ, na mathiko magakorwo marĩ mũthenya wa Jumatano mweri 1 kwambĩrĩria thaa 5. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, family ya Mr. and Mrs. Moses Kamau Ndara nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Dr. Andrew Kamau Ndara kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa mweri 23 na nĩ maracemania kwao mũciĩ kũrĩa Kiuna na mahoya ma mathiko magakorwo mũthenya wa Aramithi mweri 2 Disemba kũrĩa mũciĩ kwao Kagere Mũkũi. Harĩ na marũa marĩ haha ũkĩigua mũnene ũmĩrĩa kama director wa service na ũgĩkorwo ĩgũkũnyũ kũmĩandĩka wa service Felistas Wanjiru Kamau, Felistas Wanjiru Kamau, Julius Warasha Ithoni, na harĩ na marũa ma Francis Kamau Njoge, na marũa maya nĩ marikagu kanitha-inĩ, ũgĩkorwo nĩ wĩ mwene nĩ kũmwĩra kaigĩre na atagacokie posta. Na harĩ na mangĩ ma Boniface Njenga Kũmũ na Njoroge Mary Wanjiru. Harĩ na kĩmenyithia ingĩ Magazi Union nĩ magakorwo na fellowship ya Wednesday gũkũ kanitha-inĩ mweri 1 Disemba, na fellowship ĩgakorwo ya dinarĩ, na nĩ gũgakorwo na seminar ya atumia othe, atumia mũtĩri gũka na Wednesday ĩno ĩgoka. Fellowship ĩgakorwo ya seminar thaa 4 gũkũ kanitha-inĩ witũ. Nao kwaya marĩ na fellowship ũmũthĩ kũrĩa St. Andrew Ndendero kwambĩrĩria thaa 8. Ithomo kana fellowship group arĩa makwambĩrĩrĩtie kana makwĩyandĩkithĩtie nĩ kũrĩa Judea, na magakorwo magĩthoma kwa George Wanyoro mũthenya wa Jumaine na imenyithia cihana ta ũguo, na nĩ tondũ wa ageni nĩ ta Wanjikũ Njoroge na Mwathani nĩ mũhiki wa kwĩra.
Okay, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia maũndũ ma mũciĩ gwĩka ũguo. Rĩu kahinda gaka nĩgetha andũ makarute. Nĩ nyende Kristi wĩne nyĩmbo ici ĩtigĩrĩ na andũ. Kĩrĩa karũa kerĩ gũkorwo gũkĩonania nĩgetha tũthiĩ gĩkĩro kĩngĩ. Kĩu gĩtũngũrũ wĩne icio cierĩ mau mangĩ mekire. Nyĩmbo ici andũ maigue mĩeke nĩgetha makĩihũre nyũmba ingĩ. Ũguo nyũmba akanĩta tũkĩhenyete. Yehova madhani kumoja bega, lewa kirane ya kurata ya kuru, kubali kagera na wakati wote.
nĩkũiguire ũnene waku Ngai ũrogocwo wee wĩ igũrũ mũno. Thengiũ nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũtwendete ũmwe witũ, na makĩria ũgatũhotithia Ngai Ithe witũ kũngana hamwe Mwathani, ona tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa kiumia kĩu gĩothe gĩthirĩte nĩtuonete wĩhokeku waku Mwathani. Wee nĩwe ũtwĩrĩte Ngai Ithe witũ ndũhana mũndũ kana mũrũ wa mũndũ Mwathani, wĩgĩcũkũ ũrĩa ugaga, ũrĩa wĩranagĩra Ngai nĩ wĩkaga, ũrĩa ugaga nĩ ũhingagia Mwathani. Nĩtwĩyoneire na twĩna ũira ũrĩa Ngai witũ twĩkire kiumia kĩu gĩothe, na Mwathani ũgatũhotithia rĩu gũũka Ngai Ithe witũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũkũnyiha mũno Ngai tũkĩra mehia na mahĩtia mothe Ngai marĩa ũngĩtũcukĩra wĩgĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. Rĩrĩa twĩtũririkanagia tũngĩa tũtirĩ na mehia no kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa matũrĩru thĩinĩ witũ, no tũkumbũra mehia macio maitũ, wee wĩ mwĩhokeku gũtũrekera. Twahera mehia maiguka ciothe Ngai ũrĩa tumĩte wega-inĩ waku wĩtĩkĩre gũtũtheria, na ũtũũmbĩre ngũrwe ingĩ njerũ Mwathani, na ũthiĩ na mbere gũtuongerera kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũkwĩhoka na gũtũũrĩra matukũ marĩa ũgũtũhe ma muoyo. Thengiũ Ngai Ithe witũ nĩ tondũ wa congregation ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ tondũ arĩa mahotire gũũka, ona acio matanahota gũũka Mwathani, tũkũmakomiti moko-inĩ maku. Twaririkana bamĩrĩ ciothe irepresentĩtwo gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Wee nĩ ũciũĩ o mũndũ rita rĩake na mabataro make, tũkĩhoera arĩa arũaru gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani, tũkĩhoera arĩa mena arũaru me mathibitarĩ, ona angĩ me mĩciĩ mena ruo rũingĩ, ona angĩ me macini-inĩ Mwathani. Twametĩria ũhoni ũrĩa umanĩte na ngũrwe Ngai witũ, na twamahoera Ngai Ithe witũ tuuge kiugo kĩmwe mahone Ngai, na macoke thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai gũgũcokeria ngatho. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũkũririkana arĩa mahatĩrĩirio nĩ maũndũ matiganĩte, angĩ nĩ ma kĩmbeca, angĩ nĩ mũtũrĩre ũkamaritũhĩra, ona angĩ Mwathani moritũ ma kũrera ciana ciao. Twakĩmaneana moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũmaririkane o mũndũ na ibataro rĩake, na ũthiĩ na mbere kũmeka wega. Arĩa Mwathani marakwĩhoka nĩ tondũ wa wĩra, angĩ Mwathani nĩ mahutirwo, angĩ Mwathani biacara ciao ikĩgwa na igĩcoka thĩ, Ngai Ithe witũ twametĩkia wega waku Ngai rĩu ũmaririkane, na ũmarahũrĩre biacara ciao, ũmarahũrĩre mawĩra marĩa marutaga Mwathani, nĩgetha meyonagĩre ũteithio wao Ngai, ona makona gĩcunjĩ gĩa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai gũgũcokeria ngatho. Tũkwenda kũneana bũrũri witũ moko-inĩ maku Mwathani. Twaririkana president witũ Mwathani, ona arĩa othe marathana rungu rwake Ngai, ũririkane thirikari ĩno ĩkũ ihinda rĩrĩ Mwathani, ona matukũ macio matigaire na nĩgetha tũgĩe na gĩthurano kĩngĩ kĩerũ. Twakwĩhoya Ngai witũ wĩyonanie Mwathani, makĩria mahinda maya tũramaya nĩgetha ũitĩrĩrie maguta ndungata ĩrĩa ũkuona yagĩrĩire nĩgetha ĩtongorie bũrũri ũyũ tũgĩkinya mwaka wa 2022. Twahoya thayũ kũndũ guothe, twahoya ũiguano, na Mwathani twakũhoya ndũkanareke kũgĩe na wĩitangĩki wa thakame Mwathani tondũ wa icindano cia campaigns. Twagĩrĩtia Mwathani wega waku, ona ũhotani waku Ngai mahinda maya Mwathani tũrathiĩ na mbere na maũndũ ma campaigns, ithiĩ na mbere Mwathani kwĩyonania. Kĩhe thayũ bũrũri witũ kũndũ guothe, ona kũrĩa Ngai Ithe witũ gũkoretwo kwĩna mbara ta kuma ikimbia Mwathani ona kũngĩ tũtoĩ, twahoya ũiguano na thayũ waku Mwathani. Nĩtũkũneana kanitha waku mũtheru moko-inĩ maku Ngai. Thengiũ nĩ tondũ wa ndungata iria wĩitĩirie maguta, ũgacihe wĩra wa gũtungata thĩinĩ wa makanitha matiganĩte. Makĩria tũkwenda kũhoera diocese itũ ya Mount Kenya South tũgĩtongorio nĩ Bishop Charles, ona arĩa othe me rungu rwake, archdeacons, area deans, Ngai Ithe witũ na atungatĩri othe arĩa me maparish-inĩ, ahunjia othe, na tũkaririkana church army captains, ona leaders Mwathani, ona atumia a kanitha o harĩa marĩ, ĩtĩkĩra kũmaririkana o mũndũ ũmũririkane we mwene na bamĩrĩ yake, na nyina wa Mercy, ũthiĩ na mbere kũmeka wega, ona ciana ciao harĩa cirĩ. Naguo ũtungata ũrĩa ũmanengereirie wa gũtongoria archdeaconry ĩno ya Karura Mwathani, ũrothiĩ na mbere kũmaheaga favor yaku Ngai na kũmonekanĩra hĩndĩ ciothe. Tũkũririkana ona area dean witũ Grace, o harĩa arĩ na bamĩrĩ yake, twamũhoera ũmũririkane na ũmũrathime. Naguo ũtungata ũyũ wothe Mwathani tũwĩigĩte moko-inĩ maku, tũkĩharĩria nĩ tondũ wa ngwatanĩro theru Mwathani twerekeria na kũrĩa nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũtungatĩra na gũtũrĩithia Mwathani. Twĩte thĩinĩ wa thaburia ya 91 atĩ we wothe ũtũigĩrĩire thĩinĩ ũcio ũrĩ igũrũ mũno arĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũcio mwene hinya. Tũrakiuga atĩrĩ ũhoro waku Jehova Ngai, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe rĩũrĩro ritũ, we nĩwe ũteithio witũ Mwathani, na nĩ ũtwĩrĩire Ngai
gĩa kũigua kiugo kĩrĩa ũgũtũmĩte ndungata yaku nakĩo. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmũhũthĩra Mwathani, agĩtwarĩria Mwathani, na nĩgetha onake ũmũrathime ũgĩtũrathima, ona ũtũrathime onake ũkĩmũrathima. Twakĩrekereria moko-inĩ maku Ngai, ũthiĩ na mbere gũtwĩka maũndũ ma wega na ma ũtugi, ona gũtũhotana maũndũ-inĩ maitũ mothe Mwathani. Twagĩtega moko-inĩ maku gĩthiĩ na mbere na service ĩno, rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ tũgũthaitha ũtũigue o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ.
na mtoto ũkarura na mathani mũhoti wa ngoro yakwa ndoka gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mĩaka 33 na thutha ũcio tondũ ndoigĩte ndĩrahutia karũri-inĩ moka gũcokia ngatho nĩkĩo ndĩ haha ona nditirĩra korete ya mwana atetecetwo na kahiũ ngona wĩigua magegania Ngai eke wega. Yesu wa maitũ ikire heo gĩaku hau nĩtũkũhoya arĩa angĩ nao mangĩmagaria iheo ici metikĩre gũka tukanahoera bamĩrĩ ĩno mwĩtikĩre gũka tukanahoera bamĩrĩ ĩno ũkorwo nĩ ũkũhutio ũke wĩikie kĩndũ haha ũtindĩke ngatho ici ũmũthĩ ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa ngatho ici na kiugo kĩa Mwathani. That's why they came. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna gĩkeno Ngai nĩ ũndũ ũrĩa ũikaranĩtie hamwe na ithuĩ na makĩria kuma rĩrĩa tũtonyire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno na tũgakũgatha nĩ ũndũ wa ndungata yaku Grace Njeri ũrĩa ũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 35 ũtungata-inĩ ũrĩa Mwathani ũramũheire. Tũgũkenera Ngai nĩ ũndũ wa gũtũma oke gũkũ thĩ agakũra na akaigana na agathoma na akona wĩra wa kũruta na akaruta mĩaka ĩyo nĩ mĩaka mĩega nĩ mĩaka mĩingĩ. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa itua rĩrĩa atuire
o hamwe nayo othe marugamite hamwe nake ihinda rĩrĩ nigetha oke mũthenya wa ũmũthĩ agũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai ũmwĩkĩire. Twakũgatha Ngai na nĩtwakũhoya atĩ wĩtĩkĩre kũrathima Grace we mwene o hamwe na andũ aya maturĩtie maru na aya marũgamĩte mbere yaku Ngai, bamĩrĩ ĩno yothe na arata ao na arĩa metainwo nao. Ngai wĩtĩkĩre kũmarathima amũkĩra kĩheo gĩkĩ kĩa ngatho ciao kuma ngoro-inĩ ciao thĩinĩ, na ũcoke Mwathani ũgĩtũme ũtungata-inĩ waku. Na ningĩ Mwathani twakũhoya ũrĩa ũgũtheremia kĩheo gĩkĩ, ũtheremie mawĩra mao, na ũtheremie ũtungata ũrĩa Mwathani ũhete o mũndũ wao. Na kũngĩkorwo nĩ harĩ ũndũ o wothe ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa ngoro ya o mũndũ ũmwe wao nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ Mwathani kĩaheanwo nĩ ndungata ici, wĩtĩkĩre kũmũhingĩria matanya ma ngoro yake. Rĩu Mwathani twagũthaitha ũgĩtĩkĩre kũmarathima na riumagarĩro rĩao na ihũthũkĩro rĩao. Guoko gwaku Mwathani gũkoragwo mahinda mothe, na nĩgetha kũmagitagĩre, kũmamenyagĩrĩre, na ningĩ kũmatũũrie mũbango-inĩ waku na wendo-inĩ waku na irathimo-inĩ ciaku. Na rĩu kuma rĩu thutha ũyũ twatangatha bamĩrĩ ĩno nĩ ndathime, o kũrathimwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai o Mũtheri. Rĩu nĩmekũina rwĩmbo rĩu kĩndathimo. Yeah.
gũtirĩ na korathi, rũitwo kiugo kĩa mbere na kĩa mũico. Okorwo na korathi, rũitwo kiugo kĩa mbere na korathi. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani akumio. Nĩndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega. Njĩtagwo Tabitha Wanji wa Nyoro, na nĩnjĩragĩra Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa gũũka kanitha-inĩ ũyũ ihinda rĩrĩ, na ngakĩgoca Mwathani nĩ ũndũ wa kũnyenda, ona nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũcio. Mwathani ekũndirikanagia ciugo rũcinĩ cia ibuku-inĩ rĩake atĩ ũkai inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia. Twanakua mĩrigo ĩgatũritũhĩra, na rĩmwe tũgathiĩ twana extent ya gũgĩcaria ũteithio, ĩitha mũndũ atũteithie mĩrigo ĩrĩa tũkuaga physically, na no Mwathani ekũndirikanagia mĩrigo ĩrĩa tũkuaga ĩrĩa ĩtonagwo na maitho ma mũndũ. Tugakua mĩrigo ya mĩrimũ, tugakua mĩrigo ya ciana, tugakua mĩrigo ya bũrũri, ona tugakua mĩrigo ya arata na mĩrigo ĩngĩ mĩingĩ. No Mwathani agatwĩta, agatwĩra ũkai nĩngũmũhurũkia. Koguo gwĩtĩkĩre gũka kwĩ Jesũ nĩgetha mĩrigo ĩrĩa tũtitikĩte mĩritũ Mwathani atũhurũkie, nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo na tũgakinya mũciĩ wa matumbĩ, tũgatũũrania na Jesũ. Mwathani amũrathime, amwĩkage wega na amwendage hĩndĩ ciothe. Thank you. Okay, nĩ wega, njĩtagwo David, nĩ ũrora
St. Mark's Mukui, ĩrĩa Dean Grace Muturi, nĩ ũndũ nĩatũririe one of the days yũke kũndũ gũkũ ihinda rĩrĩ erũna, na tondũ nĩ niĩ ndĩmũnyitĩrĩire rĩu ũngĩgĩa na kaũndũ rĩu nĩ ingĩũka ndoka ihenya rĩu na nĩkĩo njũkire ihenya nĩ ũndũ wa ndeto icio. Ũhoro ũcio wa gũcokia ngatho wĩ bata mũno, na nĩnakĩ ũhoro ũcio ũrakĩnjĩra njũke nĩgetha tũkorwo hamwe na inyuĩ. Ũmũthĩ ndingĩrĩ mwena ũyũ, ingĩrĩ mwena ũngĩ, no I have to step down for you people for today. Otherwise atũria kanitha kĩrĩ na ngatho na nĩ ũndũ wanyu na inyuĩ nĩ leaders aitũ, nĩ ũndũ wa gũkĩnyamũkĩra wega na gũkĩnjĩra rĩu thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ũmwe wa marĩa tũkoragwo namo thĩinĩ wa tũtikonanĩria kanitha. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ũramati, stewardship. Ũramati nĩ ũndũ wa goro mũno, na kiugo ũramati nĩ kuuga ũtungata, na ũtungata tungatagwo nĩ andũ, ũgĩtungatwo Ngai, ũgĩtungatwo andũ arĩa angĩ nĩ andũ arĩa angĩ. He mabuku tũthomeirwo merĩ nĩ maima ma bata mũno, ibuku rĩa Hagai ũrĩa warĩ mũnabii, na nĩmũiguire rĩrĩa tũgũthomagĩrwo nĩ Sara Abdi nĩagwetire oiga Hagai thĩna wake mũnene warĩ ũmwe tu, nĩ atĩ ithuĩ nĩtũikaraga nyũmba njega mũno, nyũmba njega, nyũmba thondeke wega, no nyũmba ya Ngai ĩgaikaraga ĩhana kĩndũ gĩkĩ. Ihinda rĩa Hagai nyũmba ya Ngai ndĩarĩ mwene, tiguo rĩu ũkorwo na mũndũ wa kũhata, ona compound gũtiarĩ, maũndũ maingĩ mũno nĩmagĩte mwene, onokorwo no kwahoyagĩrwo nĩ kwarutagĩrwo magongona, nyũmba ya Ngai ĩikarĩte oro ũguo. Na nĩkĩo Hagai acomplainire tondũ harĩa harenda gũthondekwo hatiarĩ na wa gũthondeka, harĩa harenda repair gũtirĩ na repair, maũndũ mothe maikarĩte me flooded. Nĩkĩo Hagai arire ciugo icio na agĩthiĩ extra mile, akiuga nĩ mũrĩiguaga nguo no mũtirĩiguaga rugarĩ, nĩ mũrĩthũkũmaga mbeca itikagũteithia, maũndũ maingĩ marĩa Hagai oigire. No ũgĩcoka akĩmoria mathiĩ kĩrĩma igũrũ matue mĩtĩ nĩgetha moke makĩre Ngai nyũmba. Yarĩ ho no ndĩarĩinake na njĩra ĩna mũtugo, toguo rĩu twĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, kanitha mũthaka, kanitha mwega, kanitha presentable. However, mũndũ nake waragia ũhoro wa taranda itwaranaga na ũramati wa kanitha, tondũ ndũngĩhota kũramata kanitha kana gũtuĩka mũramati wa kanitha ũtarĩ na iheo cia gwĩka ũguo, na iheo cia gwĩka ũguo nĩ itiganĩte, nĩ icunjĩ o ta ũrĩa twĩ iheo cia roho na maciaro ma roho. Na ũramati ũgĩtaũrwo nĩ wĩra ũrĩa mũkristiano akoragwo ahetwo kana anengereirio nĩ Ngai we mwene thĩinĩ wa Kristo Jesũ, nĩgetha ahote kũrora ũũmbi wa Ngai. Ũũmbi wa Ngai ona Ngai arĩ oho naguo nĩ atũnengereirie ũũmbi ũcio, na agĩtwĩra tũrorage nyamũ cia gĩthaka na tũciathage, na indo iria ingĩ ciothe ciũmbirwo nĩ Ngai cianda-inĩ citũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ wathani. Agĩcoka akĩgweta ciugo cia goro mũno atĩ thiĩi mũciare, mũtegere mũihũre thĩ na mũmĩtũũrie. Rĩu ũngĩrora dominion ĩyo twaheirwo kana ũramati ũcio twaheirwo nĩ ũtungata wa mwanya, na Ngai aũheanire na aũheanaga kwĩ mũndũ wa Ngai mũkristiano, nĩgetha ahote kũrũgama ũtungata wa kanitha wa Kristo. Tũtiagĩrĩire kũheo ũtungata ũcio, no nĩ privilege Ngai aheaga mũndũ, nĩgetha agĩe na responsibility ya ũtungata wa wĩra wa kanitha. Tondũ to mũhaka mũndũ atungate, to mũhaka mũndũ eke ũrĩa ũngĩ, no Ngai nĩonaga agĩrĩire na ageta andũ na akamarehe hamwe na akamahe mawĩra na akamagayania,
wĩra wake ũhote gũthiĩ na mbere. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Mũthĩnjĩri-Ngai ndahana arĩa marehaga mbũri irĩithũ kana indo iria marehaga. Mũthĩnjĩri-Ngai wĩra wake warĩ wa kũruta igongona. Na rĩu gũkĩrĩ kwega tondũ tuo Mwathani Jesũ agĩkua na ariũka mũtharaba-inĩ na gĩtamba kĩa hekarũ gĩgĩatuka, rĩu andũ nĩmagĩaga na access ya kuona kĩgongona na gwĩtwara mbere ya Ngai magethaitagĩrĩra Ngai we mwene. Na mawĩra marĩa Ngai agĩtũhete mamwe nĩ macio ma gũkĩhoya na kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Haciugo nyenda mũno koragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo. Thimo 16 nĩ mweri wa 3 nĩngwetete ũndũ wa bata mũno na nĩũndeithagia mũno na nĩmwĩtĩkia na nĩ mũgũteithĩka. Ciugo icio ciugaga atĩrĩrĩ: rekereria Jehova mĩbango yaku yothe, namo maũndũ marĩa ũrĩkoragwo nĩmo kana ũrĩkoragwo namo nĩ marĩgacagĩra. Mũndũ angĩrekereria Ngai maũndũ make, okorwo nĩ ciana ũgacineana he Ngai, Ngai nĩaiguaga na nĩagarũraga ciana. Tuga atĩ rĩrĩa wona mwana arema ta nduki, ũrageria gũcaria mbigi ĩrĩa ũngĩoya ũrute ũremi ũcio, ũkona ũrĩa ndũrahota na ndũrĩ na kumu. Mũndũ ahoya Ngai nĩekaga atĩa? Nĩaiguaga na Ngai nĩokaga, no oka ihinda rĩake rĩrĩa rĩagĩrĩire. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũremaga Ngai. Wĩra witũ ithuĩ ta Akristiano na aramati thĩinĩ wa ũtungata wa kanitha wa Kristo nĩ kũnengera Ngai maũndũ maitũ, kamũnengera meciria maku na maũndũ marĩa ũrabanga, kamũnengera ngoro yaku na maũndũ marĩa ũrathugunda, kamũnengera mwĩrĩ waku nĩgetha aũtue kĩgongona gĩake, tondũ we nowe waragia akoiga atĩ menyai wega mĩĩrĩ ĩyo yanyu nĩyo hekarũ ya Kristo, na hekarũ ya Ngai yendaga gũikara ĩtheru tondũ Ngai we mwene mũtheru. Kakĩenda kuuga atĩrĩrĩ, nĩ wega gũkĩigua be proud of yourself nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩa kũheo responsibility, ũkaheo kĩhoto gĩa gũtungata Ngai we mwene ũrĩa wakũrehire gũkũ thĩ, ũrĩa ũkũmenyagĩrĩra wĩ gũkũ thĩ, mũrute wĩra mwĩ hamwe ta ko wako, tondũ ũguo nĩguo Ngai ekaga mũndũ. Na rĩrĩa mũndũ agĩĩtĩkĩra ũguo, nake Ngai nĩatwaranaga hamwe nake akamũrathima na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mũndũ agĩtuĩka mũramati na agatuĩka ndungata thĩinĩ wa wĩra wa kanitha. Na gũtuĩka mũramati mwega na ndungata njega nĩ kũigua biũ biũ ngoro yaku, meciria maku, muoyo waku nĩ ũnĩte kanitha ngoro-inĩ ĩyo, ngoro yaku ĩna kanitha waku thĩinĩ wayo. Na kũũni kanitha thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa Mũkristiano nĩ gũtungata kanitha ũrĩa wĩ waku we mwene. Watungata kanitha ũrĩa wĩ waku, ũrĩa we nawe ũgũtungataga na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Rĩrĩa wagĩa na mabataro ma kanitha, kũu nĩkuo ũhotaga gũthiĩ ũkaiga ibataro rĩa kĩhiko, rĩngĩ nĩ rĩa kĩbatithio kĩa mwana, rĩngĩ nĩ kĩigĩrĩro kĩa mwana kĩa moko. Maũndũ macio mothe nĩ maingĩ mũno, ona rĩngĩ no mahoya ũrenda we kũhoerwo, tondũ amwe nĩ mokaga kũrĩ ithuĩ specifically mũndũ akĩenda kũhoerwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ. Rĩngĩ na rĩngĩ andũ nĩ makoragwo na moritũ matiganĩte, na rĩngĩ ona mamwe nĩ ma bamĩrĩ, no mũndũ agĩũka eitũrũre he ndungata ya Ngai na mahoe na etĩkie na ũhoro ũcio Ngai awũigue na awũhingie, mũndũ nĩakenaga na akagoca rĩĩtwa rĩa Ngai. No korwo ona nĩ gũkinya handũ mũndũ agoka na agacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amwĩkĩire. Ũguo kũũni kanitha thĩinĩ waku onaguo wĩ bata mũno, nĩgetha ũhote gũikara wĩ thĩinĩ waguo matukũ mothe marĩa Mwathani egũkũhe ma gũtũũra muoyo ũyũ. Thĩinĩ wa ũramati wa
kanitha wa Kristo kwĩ njĩra nyingĩ iria ihũthĩkaga nĩ ũndũ wa kũramata kanitha kana nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ũmwe nĩ ũhoro ũcio wa kĩndũ gĩtagwo gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũrĩa ũhoire icunjĩ cia ikũmi. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa mũhothi wa kwĩyendera. Ngĩcomoka haha rĩu rũmbo nĩruo rũkũgĩa igũrũ nĩgetha mũndũ agĩe na access akwĩra Ngai nĩ wega na aheane gĩcunjĩ gĩake. Ũhoro wa mbia ĩyo no njĩra ĩngĩ nayo tũhũthagĩra nĩgetha mũndũ ere Ngai ũrĩa ekwenda kũmwĩra akĩmũcokeria ngatho na kĩrĩa Ngai amũhete, tondũ ithuĩ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo nĩ ciao, wĩima nĩ cia Ngai, tondũ ũcio nĩwe mũheani, n'ũcio nĩwe ũtuganaga, n'ũcio nĩwe ũheanaga na aheanaga kũringana na ũrĩa ekwenda. Na nĩkĩo mũkuona ona mũndũ ũyũ athiaga thabarĩ onake rĩrĩa aheanaga na ngerekano ĩyo ũcio wĩtagwo master aringithanagio na Ngai we mwene. Na Ngai we mwene rĩrĩa mũndũ agĩa gũkũ thĩ iheo iria Ngai amũheaga, iheo Ngai akamũhe iheo nĩgetha acionjorithie taranda. Amwe aitũ nĩ maheagwo nyingĩ, arĩa angĩ nyingi, arĩa angĩ makaigananĩrio. No rĩu iheo o gĩothe kĩrĩa mũndũ angĩheo nĩ Ngai kĩrĩ gĩa kũina, kĩrĩ gĩa kũhunjia, kĩrĩ gĩa kwaria maũndũ mena ũgima, maũndũ mena ũũgĩ, maũndũ ta macio, maũndũ mothe marĩa merĩtwo thĩinĩ wa iheo cia Roho, maũndũ macio mothe mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra iheo icio kũringana na ũrĩa Ngai amũhete. Kũrĩ andũ matahotaga gwĩka maũndũ macio mothe, no rĩrĩa wĩra wa Ngai watua kũrutwo makorwo me very good supporters a mawĩra macio, atĩ wĩra wa Ngai ndũngĩkwama, wĩra wa mĩceni ndũngĩkwama, ũtungata wa kanitha ndũngĩkwama, tondũ mũndũ ũcio eho na nĩahetwo kĩheo gĩa kwĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na njĩra ya mũthemba ũcio. Mũndũ akĩhoya Ngai ataũkwo nĩ iheo na ũramati ũrĩa Ngai akũhete nĩgetha ũrũgamĩrĩre wĩra wa kanitha nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere. Na weka ũguo-rĩ, kumonaga ũcio igatuĩka cia Mwathani. Ningĩ mũndũ agĩka ũguo ageka ena ũhoro ũcio wa kwĩnyihia, tondũ kũrĩ andũ mathiaga extra mile magekora rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ ndaruta wĩra ũcio wothe, rĩu ningĩ nĩ ũhoro wa gũthiĩ ningĩ akĩyaragia tararutaga wĩra wa Ngai na kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai ta Ngai ararĩ mũthii. Kaingĩ rĩrĩa thĩnaga Ngai akoragwo nacio na tũheaga ithuĩ nĩgetha tũrutithanie wĩra na Ngai. Na nĩkĩo twĩraga ũhoro wa kwĩnyihia, ũhoro wa ũtheru, ũhoro wa gũtuĩka honest, kwĩhokeka na tũkaruta wĩra wa Ngai wĩrutĩire. Ũrĩa ũngĩ nĩ iheo cia kwĩyendera. Mũndũ akaigua nĩ ekwenda kũheana kĩndũ kĩna thĩinĩ wa kanitha. For instance, kũrĩ andũ maigaga mekũheana pulpit ĩno na mũndũ gũtiramakania nĩ ambia cigana, no nĩetĩkĩra we nĩaheana na ũcio nĩ wathira. Kũrĩ ũngĩ nĩ leading desk area, kũrĩ ũngĩ nake nĩ leading start area, angĩ nĩ tiũ cia ici gũikarĩire, angĩ nĩ indo iria ingĩona ta ici tũrakĩhũthĩra cia electronics. Maũndũ macio Ngai ahutagia mũndũ o harĩa angĩenda kũmũhutĩria, na ahutia mũndũ eneana, hau no mũndũ acokaga kũigua ta he rwĩmbo rũroka thĩinĩ wake atĩ kwĩheana biũ harĩ Jesũ, kwĩheana biũ. Maũndũ macio mothe Ngai akoragwo namo. No kũrĩ andũ angĩ nao matarĩ gĩtĩo na wĩra wa Ngai, ona matarĩ gĩtĩo na Ngai we mwene. Nĩngwenda gũtathauka kũrĩ andũ matarĩ gĩtĩo na Ngai, ona matiũnaga Ngai ta atũũraga, ona mationaga ta kũrĩ Ngai. Mwaka wa 1997 ndarĩ St. Paul gĩthoma, nĩguo mwaka wakwa warĩ wa mũico thĩinĩ wa gĩthomo kĩu. Na mwaka ũcio ngĩũrio nĩ bishop gĩtĩkĩre arũme parish-inĩ ona ngĩthomaga, ngĩtĩkĩra agĩtũmwo kũndũ gwĩtagwo Kĩnoo. Ndatũmwo Kĩnoo o kũnina mĩeri 2, mweri wa 3
ũndũ wekĩkire no gĩikio mingĩ-inĩ no gĩkorwo wĩ ngathĩti-inĩ. Nĩ harĩ mũthuri makĩoyana na ũngĩ na ũngĩ makĩhinga atatũ mahũraga maĩ nĩ ũndũ wa kũnyotoka. He kĩrabu gĩkĩ no ona rĩu kĩrĩ oho ti gĩtharie kĩrĩ oho na wĩra ũrĩa kĩarutagĩrwo na wĩra ũrĩa kĩarutaga 1987 and before ona rĩu noguo kĩrutaga. Kĩrabu kĩandĩkĩtwo hau Guinness for Power na mũkĩnyua tũnyamũ tũu nĩgwakĩona ũrĩa mwakĩona kanyamũ kau ũrĩa gĩkoragwo kahana gacaini kau gacetwo kau ona rĩu ũngĩthiĩ hau nĩgũgĩkora. Mũthuri ũmwe hwaĩ-inĩ wa hwaĩ-inĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya makĩhũra hau thĩinĩ kĩrabu kĩu marĩ atatũ kĩhũra maĩ makĩhũra mĩcuba kũhũra mĩcuba kuonoria gĩgĩkunyua biũ. Thaa inyanya ciakinya ũrĩa wagũraga ũcio nĩ andũ mamũteithagia kũnyua nĩwe wagũraga meciria make makĩmwĩra agũre cuba inyanya andũ a cuba ithathatũ kĩgũra 8. Ũmwe wao akĩmũria tondũ wagũra cuba inyanya rĩ ici igĩrĩ nĩ ciao tondũ gĩthuĩ tũrakĩhũra mũndũ tutu. Acokirie na mũgambo ũhingũkĩte wega mũgambo mũgima akiuga atĩrĩrĩ ici nĩ Ngai ndagũrira. Nake ndarĩ aranyua na nĩguo twatindaga tũkĩgarĩka nĩwe ndagũrĩra ici ahũre hamwe na ithuĩ makiuga nĩ Ngai ndagũrira. Manyua igĩkinyaga inyanya na nuthu mĩcuba ĩrĩa yarĩ gĩthururu nĩanyitĩte na ũrĩa ndamona ĩrĩa anyuaga ĩrĩa yerĩ ona kuorotwo na karakwanja arĩ ngwa ya thieri maigua ũrĩa wagũrĩrwo mũndũ akehera na gati ĩrĩa ĩikare kando na tikona gũkuhanĩrĩria na kũhutania nayo. Na thaa inyanya na nuthu ciakinya makĩinũka o mũndũ agĩthiĩ gwake. Mũthee mũgũri wa nyamũ ici athiĩ gwake inyanya na nuthu akoma. Ngai amũheire ndagĩka 30 cia gũtũũra muoyo 30 more minutes kuma kwĩigĩrĩra nginya kumba kana 30 minutes na thaa 9 cia ũtukũ kĩrori gĩkiumona kũu harĩa regeni-inĩ mwahona gĩkiumona kũu gĩgĩũka brĩki ciatuĩkĩire o hau gĩkĩburaĩ gĩgĩthiĩ gĩkĩmomora rũgiri rwa mahiga gĩkĩmomora nyũmba ya mahiga. Unfortunately rũgiri rũu na nyũmba ya mũgũrũ kamwena kau ngari yarorire ĩ yothe nĩho bedroom ya mũthee na madamu yarĩ. Rĩrĩa rũthingo rwa nyũmba rwagũthirwo mũtumia oigwo igũrũ agĩtũcwo akĩagarania mũthee mwe harĩa mũkomaga. Rĩu mũthee akĩagarania mũthee agĩthiĩ mwena ũrĩa na agĩthiĩ rungu rwa gĩtĩ hau rungu ndahutirio ona ndarĩ na kĩndũ arĩ nakĩo ta buicis. Mũthee nake akiumagarĩra o hau nĩyo chapter ĩkĩhingĩrwo o hau na mũthenya ũyũ ũngĩ ngathĩti kĩrĩ. Rĩu wakĩigua ũguo ũkamenya Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai wĩ hinya na nĩekaga maũndũ manene mega na no eke ona manene matarĩ kĩĩ. Na nĩkĩo ahingũrire thĩ kanua ĩkĩmeria andũ 23,000 magĩkua Dathani na Kora magĩkuĩra ho tũnua tũgĩtumbĩ. Ndĩrenda kuonia atĩrĩrĩ ũcio nĩ Ngai wĩkaga na ũcio nĩwe ũtũhete kĩhoto gĩa gwĩka maũndũ na gĩa gũkorwo twĩ kuo na nĩwe ũtũheaga responsibility. Ũcio nĩwe Ngai wa gwĩtigĩrwo na ũcio nĩwe ũratwĩra haha atĩ nĩatũhete gĩtĩo na kĩhoto gĩa
kiumia gĩkĩ kĩroka. Na tondũ nĩtũheanaga bahasha, ndiũĩ ndahota kwaria ũguo hihi makĩaga gwĩka ũrĩa ndĩreciria. Makorwo maneka no nĩmakagarũrĩra nĩ ũndũ wa ũguo ndĩraria. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, mwaka mũgima kuma Januari nginyagia Dithemba, mweri wa Dithemba, mũndũ akĩoya bahasha ya gũcokeria Ngai ngatho, agekĩra ciringi 100, agekĩra ciringi 50. That is the climax of Mũkari. Kũu nĩ kũmũũ Ngai ũmwe. No tondũ ndĩrakĩarĩrĩria rĩ, akwĩrorera ũũ Ngai nĩmũkirĩrĩria mũno wa mũciari ũrĩa ũkiragĩrĩria kana mehia ma gũkinyĩ na mathaa 4 na mathaa 5 na mathaa 6 na mathaa 10 nginya magĩkoma no kareka maũndũ. No mũciari agakĩrĩrĩria. Ngai ena nyingĩ gũkĩra mũciari. Ciringi 50 mbato cia mwaka mũgima na rĩera rĩrĩoinyagia rũrĩ handũ mũthia kwa Kanjana na Kacia. Na tarĩu twĩ haha tũraria haha kũrĩ andũ me thibitarĩ marahihia na mĩrutĩ ĩrĩa marekĩrwo tondũ andũ amwe maya gũkorwo matarĩ magĩa na experience ya gũthiĩ kũndũ ta ICU. Niĩ ndaragia nayo niĩ ndaragia ICU. Na ICU mũndũ ahũragwo mĩrutĩ. Na kwĩ mahinda mũndũ angĩgeria kũmĩcaria mĩrutĩ ĩyo amĩage ahingũre kanua na kũrĩa kwaria. Andũ na mangĩmũkĩra arwaru rĩ, mũndũ akĩona mũrwaru ũhingũrĩte kanua rĩ, nake akahingũra gake na kũrĩa kwaria, ũyũ nĩakuire. Na tiga nĩ ndagĩtarĩ matamwehereria haha rĩ. Andũ amwe nĩmathiaga ICU na andũ amwe makuaga, matikuaga tondũ nĩ arwaru na matikuaga tondũ matingĩhona, nĩ tũrua tũtũ. Na mũndũ akahingũka ta ibuku, mũndũ akaria ũrĩa oĩ na ũrĩa atoĩ. Hĩndĩ ĩrĩa warora mũndũ ta ũcio ICU ahingũrĩte kanua na nĩ rĩera aracaria, nĩ rĩera arahihia, nĩ kwĩhamĩra rĩera. Ndwagĩrĩirwo nĩ kwaria kiugo atĩ ũyũ nĩakuĩte. Wagĩrĩirwo okorwo no mũhaka warie kĩgo gaku gatugaga gatekwaria, warie na ũmũrore ũmwĩre ciugo ici. Ngai akũrathime na akũhonie na ũcoke mũciĩ. Amen. Simple and clear. No rĩu andũ arĩa marĩ ICU nĩmaiguaga, tirĩ kĩndũ mũndũ ataiguaga. Na ningĩ andũ acio matihotaga kũgĩa na hinya wa kũrespond, matiaragia. Hakinya hau nĩ wega mũndũ kwĩmenyerera. Rĩu rĩrĩa twĩ haha tũtarathana na rĩera na mũndũ akĩona ũcio mũrigainĩ, ona ũkorwo wehenya mbarakoa ũmĩirio hau, ũhihie na kanua na maniũrũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo ũkĩnyaria atĩ nĩekwaga mĩrutĩ. No kũrĩa nĩkuo ndĩrĩkaga atĩa, kũrĩa nĩkuo ndĩrĩkaga. Angĩkorwo hihi wanaikinya handũ ha mũthemba ũcio, nĩũkuona ũrĩa Ngai witũ atwendete. Kwambĩrĩria mwaka ũgathira, kwambĩrĩria ũrĩa ũngĩ ũgathira, kwambĩrĩria ũrĩa ũngĩ ũgathira, wĩra kinya igoka nacio igakinya harĩ gũkinya ũkeyumagarĩra wĩna mĩaka mĩega, well advanced thĩinĩ wa mĩaka. Ũndũ ũcio nĩwagĩrĩirwo nĩ mũndũ gũcokeria Ngai ngatho na kũmũcokeria na njĩra nene. Ũcio nĩ part and parcel ya ũramati ũrĩa ndĩraria ũhoro wake. Ndĩrĩkĩrĩria rĩ, njarie tũũndũ tũtũ, the qualities of a good steward. Maũndũ marĩa magĩrĩire mũno gwĩkwo nĩ mũramati ũrĩa mwega, quality cia mũramati ũrĩa mwega thĩinĩ wa kanitha wa Kristo. Kĩmwe nĩ kwĩnyihia. Ũhoro wa kwĩnyihia, gũtungata mũndũ enyihĩtie Ngai na erekereirie Ngai. Mũndũ acio gwĩtwĩra atĩ Jesũ ona arĩ na hinya mũingĩ, enyihirie nginya akĩoya kuoywo ta kĩgondu gĩa gũthĩnjwo akĩambwo mũtharaba igũrũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũgĩa na ũmenyo, ũmenyo wĩna ũngai, knowledge ĩna ũngai, atĩ onokorwo nĩ gĩthomo mũndũ athoma akamenyaga atĩ gwĩtigĩra Ngai nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ ũrĩa kĩrĩ wa ma. Ũndũ ũcio wĩ bata mũno. Ũkĩoyaga kanitha no ũkaũtua
we ũrĩa ũngĩ nĩ ũragũtũũra wĩ mwĩhokeku kwĩhokeka he Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wĩhokeku mũndũ angĩhokeka he Ngai nĩahotaga kwĩhokeka he mũndũ ũrĩa menake nĩahotaga kwĩhokeka kũrĩ arĩa maikaranagia nao nĩahotaga kwĩhokeka nginya ona gwĩ ciana ciake Ngai arotũteithia ũhoro ũcio wa faithfulness nĩgetha rĩrĩa twagĩa na wĩhokeku ũcio tweneana he Ngai na ũhoro ũcio wa wĩhokeku Ngai nake agoka agatũhumba riri na agatũhumba riri atĩ ona rĩrĩa ũtarĩ ũrorwo ta ũrĩ gũthiĩ na njĩra ũrorwo ta wĩna cio no mana mandũri no Ngai arakũhumba riri ũkahana ta mũndũ wĩna cio na ndarĩ nĩ ũndũ wa riri ũrĩa Ngai akũhumbĩte nĩ ũndũ wa kwĩhokeka gwaku thĩinĩ wa Ngai ũrĩa ũgerereri wa mũthia nĩ wega mũndũ gũikaraga hĩndĩ ciothe akĩmenyaga atĩ gwĩtigĩra Jehova ona angĩkorwo nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ wega kwĩnengera Ngai nyũmba yaku ya ngoro yaku mũciĩ waku mũtũũrĩre waku he Ngai tondũ tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova amĩaki marutaga wĩra wa kĩ Ngai arokũrathima na mwete mũtũũrĩre thĩinĩ waku mũtũũre harĩ we nginya rĩrĩa matukũ manyu magathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai rĩa mũndũ na rĩa Roho.
Ati tulirikanaga indi ciothe igikugia kiria matama o nginya riria agacoka ringi
ile tuigo nena twaguthenya mũno twĩnyie ithuĩ tũigue na wĩtigĩrĩte ithuĩ tũkũiyũkia indo ici nĩ we wombire na ciugo gatinandĩkei o ta ũrĩa mũhonokia witũ Yesu Kristo atũire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo woire mũgate arĩkia kũgatha Ngai akĩwenjeranga akĩũrenga twake akĩmera kaihũrie ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai nĩgetha mũndirikanagie ningĩ ota ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera nyuanĩrai gĩkĩ inyuothe nĩgũkorwo nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩitirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri wa kuohorwo mehia ĩkagai ũrĩa mũrĩmĩiguaga nĩgetha mũndirikanagie. Amen. Mwĩrĩ wa Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ wakwa wĩikarie mwĩrĩ wakwa na ngoro yakwa no nĩgetha twana mũgũtagathĩra. Go there to the bus so that we can go faster. Ni masaita isi wote ne? Wote pia mkaibudu. Ya, Maria Fidelis. Maria
kuririkania kuria kuria Jerome